arimi akawa kuma gicigo kia ubunge gia Kigumo kaunti ya Murang'a magomanite githini kia Mathare-ini gucemania na memba a Mbondi njeru ya KPCU kuria arimi mahetwo mweke wa kuria ciuria ihutanitie na urimi na wendia wa magetha mao. Mbondi njeru ya KPCU yugite rikoragwo muhari-ini wa mbere gucariria arimi thoko ya kahua na gutigirira thogora wa kahua kao ni uratwarana na kio kiao. Turenda ka ithuĩ ta new KPCU kahua ka murimi tugutire gathie thoko iria ciothe koguo ni turaria na thoko nginya ithuĩ kwa njeno ya direct market ithuĩ ucio ni mubango ũrĩa twenda ati gutigirira ati murimi endia kahua gake bei ĩrĩa yagĩrĩire the best market harĩ eri. Ndereti ya kigina kiria thirikari iheanite gĩa ciringi bilioni 3 cia kwarahũra ũrĩmi wa kahua ndinariganĩra atongoria KPCU makiuga ati mũtaratara wa kurekereria kigina gĩkĩ ũkirie kũrĩka. National Treasury ya toni maroire mawoni ma andũ othe magucoka rĩu mawoni macio maconsider mawoni marekire icoke rĩu itwarwo bunge yatwarwo bunge nĩguo ikirwo gazeti rĩngĩ gazeti ya thirikari na ithuĩ kuma ithuĩ tũrĩ ta new KPCU na arĩmi mambie kũmĩhũthĩra. Koguo no njuge no korwo kahinda kau no korwo gatuĩka ciumia ingĩ ta igĩrĩ kana ithatũ igũkinya kuma hau nĩgetha yambĩrĩrie arĩmi mambie gũkorwo no mangĩenda kũnyita mbeca icio. Arĩmi aya kahua kuma ithĩinĩ cia Mathare-ini, Karia-ini na Nguku nĩ maiguithanĩirie na kayũ kamwe atĩ rĩu mariendagia kahua kao kũgerera kũrĩ kĩama gĩa KPCU na mwĩhoko atĩ wonjoria wa kahua rĩu nĩ ũkwarahũka werũ. Mĩathanga-inĩ a gĩthĩi kĩa Mathare-ini na Nguku na Karia-ini nimetikaniria na ngoro ĩmwe atĩ nĩmekũnengera new KPCU kahua kao nĩguo wa Jerometa Inoro TV.